Kumana na thama ya gati hamwe na nyamu ingĩ cia gĩthaka rũriĩ-inĩ rwa nyamu rwa Masai Mara, namba ya agendi nĩtanyĩtwo kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ agendi magĩthiĩ kaunti-inĩ ĩno kwĩrorera nyamu ici. Kũringana na gavana wa Narok Samuel Tunai, ugendi nĩũtanyĩtwo kũgacĩra kahinda-inĩ gaka ga thama ĩno na namba ya agendi yongerereke maita merĩ. This part of the triangle to create a further premier destination where the guests are actually going to pay $100 per person in order to come and view the animals in that part of the reserve. Thirikari ya Narok nĩ thagathagĩte kũrora na gwetha kĩhonia kĩa namba ya agendi arĩa magenaga rũriĩ-inĩ rũrũ, amu rĩrĩ nĩ itegero rĩa mbeca harĩ kaunti ĩno. The Mara is a destination for filmmakers. The Mara is the place of choice, the brand Mara. This partnership with Reuters is part of our Masai Mara brand loyalty and marketing campaign. Tunai nĩorĩtie thirikari kũnyita itemi harĩ kwendia rũriĩ rwa nyamu rwa Masai Mara, kuona aingĩ wa Akenya matihĩmbĩirie gũthiĩ kwĩroragĩra magegania marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.